Mũcemanio ũyũ wa kũheana certificate kũrĩ ahũranĩri a iturwa ngũrani thĩinĩ wa ithurano nini iria cibangĩirwo mweri wa 11 ũhanĩkire wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper gũkũ Nairobi. Na nĩ gũkũ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka aumũkanirie maũndũ matiganĩte hamwe na mwarĩ nĩ kĩũria gĩa kana Kalonzo nĩ akoretwo agĩcemwo nĩ thirikari kweherio mũng'ethanĩro-inĩ. No ũyũ nĩ ũndũ Kalonzo augĩte nĩ mĩhuhu ĩratambio ĩtarĩ na mĩthingi oro yothe. Watazungumza. Eh, wacha tu wazungumze. Ni Wakenya wenzetu, hata hivyo wazungumze, wako na haki ya kufikiri, they have the right to imagine, they have the right to dream. If wishes were horses, beggars would ride. These are probably beggars. All right. No harĩ kĩrĩa kĩronekana tangĩkorwo nĩ mũtego wa kĩũteti Kalonzo arekĩrĩrwo nĩ kĩrĩa ahithũrĩtie na kuga atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ amũrĩtie gũgekinyia mũcemanio-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio wa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM, mũcemanio ũrĩa ũretwo arĩa othe marĩ ambĩrĩria a kĩama hamwe na warĩ nĩ President William Ruto. Hihi matanya marĩ nĩ kwenda kũruta mbica ya atatũ aya marĩ hamwe, no Kalonzo augĩte atĩ ndagekinyia mũcemanio-inĩ ũcio. Kwamba Raila Odinga ameniandikia barua, a very nice letter. "My dear brother, as a founder member of ODM, all right, ninakualika kwa shughuli. There will even be a dinner event on the 10th. And unfortunately, I'm going to reply nimwambie on the 10th we will have the National Delegates Congress of Wiper Patriotic Front. Kwa hivyo mimi sitafika huko. I wish them well." Na kana mwena wa mũng'ethanĩro no wambĩrĩirie gũthukia mĩario ya Raila kuga nĩ akũheana mwerekera wa kĩũteti, no ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe mũcemanio-inĩ ũyũ na Kalonzo augĩte atĩ no maitho maraikia mone nĩkĩ kĩratindĩka Raila kwaria mĩario ĩyo. Tutaangalia na tuone what is what. Watu wakibadilisha nia yao, wakiona kuna ukosefu, kunaona kwamba kuachilia watoto wetu wakati wameuawa na wengine wakawa abducted, wanawekwa ndani ya masubaru kwa mabuti, na sisi tunyamaze. Pengine wenzetu hao wataona, "Ah, wacha jamaa, tulikuwa na broad base, hiyo mambo yake imeisha." Ni juu yao, ni juu yao, lakini sisi tuko tayari kukomboa Kenya. Ũndũ ũngĩ ũrĩa Kalonzo aheanĩte ũtheri waguo nĩ kana Raila no akorwo aikĩtie mũhwa wa kwenda kũnyitana na mũng'ethanĩro, no Kalonzo augĩte gũtirĩ ndũmĩrĩri amũkĩrĩte oro yothe. Tulisema Raila akiona mambo ni magumu kule, he's one of us. I respect him, I've said that. I respect my friend Raila Odinga. I've spent a sizable chunk of my own life supporting him and standing with him. So, mimi, I don't want to say anything more than that. We have nothing on the table. Kalonzo augĩte atĩ Kenya nĩ ĩharĩirie kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri mangĩ ma Afrika marĩa marainũkia president ao thutha wa tamu ĩmwe, na akonania mwĩhoko atĩ Ruto agakorwo arĩ president wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũinũka thutha wa tamu ĩmwe. Tujiandae, Ruto atakuwa mtu wa kwanza kusema "Nimekubali." Hamwe na icigo cia ũmbunge iria kĩama kĩa Wiper kĩrĩ na ahũranĩri nĩ Magarini, Ugunja na Kasipul, oro ũndũ ũmwe na wa ndingĩ mũgwanja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.